Orege tukauga ni ngatho muno ni uria muikaranitie na ithuĩ thĩinĩ wa mitambo ya Inooro TV na tabarĩra ya Kimũrĩ kũrĩ inyuĩ inyuothe ndona mũgĩtwarĩria nĩ gũkorwo tũkĩthoma mawoni manyu in the next few minutes no tũgĩtiriha na kwĩra andũ maratwamũkĩra thĩinĩ wa Viusasa online platforms citũ nginya ũrĩa ũkinyĩte wa yarĩ kinyokia ndigo tũraiguĩte na mũthenya mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Gladwell Kiari oncologist ningĩ twĩna Jacinta Nyokabi Njenga tuga wĩ warrior na ningĩ Irene Gatheru na no warrior breast cancer maiko tũkena tũrathiĩ tũgĩtirihaga o mũndũ ngwĩciria hena experiences webe tatwero horo igi screen ngwĩciria ndagĩtarĩ tũgĩtiri harĩa nĩ agũtwĩra nĩ atĩa tũgwĩka kuma nĩ njugire gwĩka horo wa screening na ngwĩciria ngo niguo wekire ũgĩthiĩ gũkororwo no eno aiguĩte karuo kanini mũno na gatiere kanene hiyo horo igi breast cancer prostate na kĩ kurikana ndio yakwiraga uthio nayo ina manio atoga ko ina manio na gĩa kuorũthio wĩna gĩa very uncle nĩ ndagothimwo ũhoro wa prostate cancer rĩu kũrĩa atumia arĩa marakwĩrorera na rĩu wewe na nginya mũthuri korwo a support system nayo atĩa na ona tumuhunjia kĩhunjagia ndagĩka 30 akeririkania andũ mweri ũyũ rĩ nĩ wa breast cancer gũthimwo andũ mathiĩ mathimwo pap smear na harĩ mũndũ wothe ũrakwĩrorera ũndũ wa mbere ingiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ reke twambie na awareness mũndũ rĩ nĩ etĩkire gũthiĩ screening ũguo nĩguo twĩtĩkanĩirie nĩguo ndũ etĩkire tu kwĩruta ũkauga nĩ ndĩrenda gũcekwo na ndũkanaigino karuo ona ũtarĩ ruo gũkĩra andũ maugaga atĩ atumia maugaga niĩ ndikwenda niĩ gũthiĩ kũhutio mwĩrĩ wakwa guoya ndũgatũteithia tondũ nĩguo ũconora ũgagũconora magiconoka makauga matienda kũrora aca hiyo haitatusaidia turetha rĩu maũndũ marĩa mangĩtũteithia ũndũ wa kerĩ ndũngĩgĩa such a diagnosis kana mũrimũ ta ũyũ no fight ũrĩ wika you need support niĩ I have a supportive family na ngacokeria Ngai ngatho tondu even the church has played a very big role na ũrĩa niĩ ingĩenda kuongerera thĩinĩ wa kanitha ta mũthikabu witũ wa Aman Anglican wa Thika Diocese njĩre Julius Wanyoike tondu arũgama nĩ aiguagwo rĩ nĩ eri andũ tondu andũ nĩ maiguaga pastor wao ũrĩa uga nĩ eri andũ meke atĩa mathiĩ for screening na metĩkire gwĩka atĩa gũthimwo But I would say the church has been very supportive, very, very supportive. The other thing, the family tree is very important. Tondu andũ nĩ ũtũraga nao. We nĩ worutagira mautibasti maku mothe emotions na matangĩkwo counseling, they will never understand. I would like to state, niĩ ndiendeko counseling nĩ mũndũ. Ginya rĩu is it because I am a counselor or what? Niĩ ndiendeko family yakwa ndĩrĩ aikario thĩ ũguo mũthuri wakwa aikario thĩ akerwo umenye Jacinta nĩ arĩ behave go umenye Jacinta nĩ arĩ kiraga mũthenya ũmwe agokira kona rĩngĩ tarakua rũciũ nĩ arĩ ũkiraga na twĩna twana tũnini. Sometimes I cry. I've never cried because of this disease, but I've cried because of looking at the people who are there and I feel like I'm helpless. Family counseling is very important so that you can have a link. Negotiate muikaraga na muthuri wako. Definitely it will change. Your emotions no manageable. Ne manageable because odo abere wekito counseling you have awareness. Tugaga kiambire counseling makes you get some awareness. Nona. Ni uramenya this is happening because of the disease I'm having. It will affect ni uro waigua ni waigua Njenga kiuga kuri athuri manyua njohi niguo mariganirwo atumia ao mari nake. Akiona manyua fangi. Ana amwe fangi. Tondu na ndarenda go face the situation. This is a mountain. This is a huge disease. Okay? How do you cope as a family? Several counseling sessions are very important. Andũ nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ makarĩrio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũrimũ Ngai atahonagia. Faith is very, very important. Na andũ marakua nĩ kwaga hope. Atĩ rĩu tondũ nĩ werwo wĩna cancer, ndĩgĩetereire kĩ? Ũkanjia kũgaya indo. Ũkambia kũgaya indo. Ũkaigua tũrakua rũciũ ũkaroka kwĩ lawyer. I almost did that. Igũkĩgaya niĩ wona ndakua. Ona nĩ ndagera handũ heta oroyo mante Mũthika. Gakirora mathanduku macio me ha. Ũgethima rĩmwe. Ndarĩo in the faces. Nĩ wethimire rĩmwe. Ngarora na ngamoria atĩrĩ. Atoro niĩ ndĩkĩrĩ mũtumia wa Mothers Union twendete ithandũkũ rĩa white rĩ. Ũkarora ũkarĩngage ũgebanga. Rĩrĩa ũngĩiganĩra. It is still a process. Ni process.
na rimwe gakiro ona nie ndaneona maita maingi you know I have eulogized myself, all those things, those are normal things. Kai process you ready to it is not an easy process. But what people ni andu ariku mago surrounded, I have excellent people at work. We make fun out of the disease. Tiga guikara ukuage to thekaga ginya ni undu wa njuire tondu nie ndaigira na wig rucine nyinukaga na ngofia kana ngainuka itari. You know, I change the hats. It is your size now. Oh, okay. Okay, now ne yaitikire, and it's my husband who shaved it. Kogo ne accepted. No, your body image gets affected. Okay? Wabere no na dora ne shira. Do effects iria ingĩ nacio utaraciona. Okay, I didn't get those major ones. Ona dora cia kwitia hana goko. Asha. Moko makwa marari darkest cool. Ni kweruha marathi magikliaga. It's just 8 weeks after chemo. Na chemo ĩrĩa niĩ ndathiaga rĩ ti chemo ĩyo ya nuthu ithaa, ya nuthu muthenya. Ni chemo ya mathaa 96 ukomete tu hau. Okay. So, family support system. Very support. You have to identify your support system. For me, support system yakwa yarĩ kanitha, mwathani, family, muthuri wakwa, kuri hirida ndukagerie kuma hau. Test ino etaumite ikara hau. Wanyita, you need that. Twana twako, even the small one, used to massage me. Remo daigwa day week dauma kimo. Kauka 5 years. You need them. My mother-in-law, my sister-in-laws. They are kuria dutaga wira. I am happy I work in a field where there are counselors, there are doctors. So every morning we could laugh about it. Totire twakira tugatwika sadent ati tukarira. You get? Yes. How? Mom, yakani different. Ena muthuri hau. Naigwa muthuri ona niwe mumweji. Oh. He literally cut my hair. Mire India Kenyeja. Niwe mumweji. Nowe wina ariũ aku. Ndina anakere na especially the last one, the baby, the pension. I call him a pension boy because he's 26. So the pension boys and the other one, they were very supportive when I was sick. Ndari murwaru na ona njurire ambire guiteka ri na my mother na my brothers ya njurire ambire guiteka ndari mucie gicagi riu ngithamba mutwe ri kiambia guite mami akinjira ati ona hindi wakura na hindi wakura mundu agithii gukura noguo njwirikaga atia munyukaga so ndutiendaga kumwira niguo ndageke atia tondu she was 87 ndutiendaga kumuniform. So my brother akinjira atiriri ungigeria kumwira uyu ndwathika rucio aya tutiamwirire riu akinjira ona hindi wambia gukura but they were very supportive na my pension boy that tondu no twathia nake thibitari no cio ngiri mari eriri ona ndacoka Nairobi ri niwe wanyenjire ucio munini but they were very supportive, cooking, going to the hospital na guthie ni tuhotaga guthie nao ta makanitha-ini riu ni njitagwo tu sessions guthomithia atumia kanitha-ini cia tondu ni ndi wa PCA na ngikire umuhe gitambaya kia Women's Guild riu ni thia guthomithia atumia Women's Guild na ndathi kumathomithia ri tugathi na my sons riu makanjira they are my supporter because I need to go with someone niguo anything can happen mom but we are together with you so they were good. Na kanitha nayo it was very supportive to my side. Even my people we work with, I work with Dagoretti sub-county. So Dagoretti sub-county kiongozwa na Dr. Rose Misati na Jean Kaburu. They were very supportive to my place of work. Tondu I was working alone in the facility, nimahotire deploy other people to work with. Tondu I was alone, but they deployed people. They were very supportive. Even my county, they paid for me the bill. The whole bill was paid by the Nairobi County. Great. So I didn't pay any pen. It's nice. Taridia muthuri ucio wena mutumia wena cancer aridia ciana icio maito wao kana baba wao wena cancer support no we hariwe ya guteithiria atia healing process. You need somebody to work with. You need somebody to work with. Tondu no nginyoge na muteithia. Tondu tawe na muteithia ri rugendo ni ruhutha na andu ari magithie rugendo ri rutigithiraga kahora rukarika koguo ri we wi mucie wi muthuri
nĩ wega kwenda mũtumia waku na akorwo nĩ arwarire breast cancer, tiga kũgĩa na stress, tiga kũgĩa na depression na tiga gwĩ isolate. Koguo nĩ wega gũthiĩ andũ me hamwe me rũgendo rũmwe. Na nĩ wega ona gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga kũnyihia stress, tondũ wagĩa stress, mũndũ agĩa stress na kũu mũciĩ mafikira mwĩrĩ ũtuĩkaga acidic, na rĩrĩa watuĩka acidic nĩ base ya cells gũkũra. Koguo rĩ, na kĩndũ twĩtaga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness. Angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie na nĩ ũhĩtĩirie wanahĩtĩria mũndũ, nĩ wega ũkamwĩra sorry, pole. Tondũ ũndũ ũcio naguo no healing process wa kũhũthĩra. Nĩ ũtheragia mwĩrĩ na ũgathera na ũgatuĩka detoxified. Uga detoxified ndagĩtarĩ? Ũgatuĩka ũgathera ũkanyoroka. Ũguo ũngĩkĩrora rĩ, ndwakĩra nĩ nyorokete nĩ ũkĩra na forgiveness na happiness. Tondũ ndwagi ũkoragwo wĩ isolated. You talk it out. Tondũ rĩu akonta na kũu gwitũ njikaraga nĩ ngoretwo ngĩarĩria atumia na kũrĩa ngĩkoraga breast ciĩkĩte atĩa cibastĩte. Oh no. Sikabastika tuika ukora mutumia kundu mucie by saying Kajiado North, Kajiado East, wakora na kuu gicagi-inĩ na kuu mathaai-inĩ na kuu area gwitũ ugathi kundu kerwa atĩ ingira haha Irene kwina mutumia utarauma nyumba, waingira nyumba ri wakora mutumia ucio ri ekirite gitambaya nyondo-inĩ tondu nĩ rauma mahira agekira riu agekira ta ithatũ ũguo. So what we do, tugagithie twakiaria nake wakimũiguithia twakiriba kwĩ ndagĩtarĩ. Many nĩ maugaga matirĩ na mbeca, but we advise on NHIF, and what they do, they pay and they go to see. I think nĩ tũmagira magoka na aingĩ makoragwo mena busted breast. But sometimes I dress them. Tondũ we nĩ ũthiĩte through ĩyo na nũĩ rĩu ngamadress. What I do, I dress them because that wood tondũ ĩkoragwo ĩkĩrĩa very enugĩte biũ, tondũ atumia acio aingĩ maingagĩra ngari andũ makoima. Wona moima rĩ agatigwo wika ngari-inĩ. What else? You have to pay the whole amount of the money. Transport. So me, what I advise them, I tell them, na wafugaga, I normally dress them because we have a lot of honey there. We use honey. Oh. But the goodness of the honey, it removes the dead bacteria. Just like cleaning diabetic wood. So there are so many in the village. So what I would urge, daktari ni mzuri tuanze hiyo in the village level. Especially you can use the people who are there, like when you have the community health workers. They are there, they know their places inside where they can get those clients. So ni mzuri. Tukirikia nĩ njũĩ nĩ ngũka kũrĩ we tukĩrĩkĩrĩria piũ. Ndagĩtarĩ no igua athiaga to the community, agathia akarĩria arĩa thĩinĩ wa community, akora mũndũ kĩronda nĩ kĩambastire, mũndũ ũyũ ngwĩciria stigma ĩyo na kũigua atĩ nĩ aingĩrire ngari ĩrwo aume. Mauma andũ othe mauma atigwo e wika, na rĩu nĩ gũthiaga kũndũ gũthiaga kaithe thibitarĩ na ingĩ nĩ mabilifĩte in conventional medicine. Rĩu arathi tatuge kwa ndagĩtarĩ ũretwo Kahara nĩkuo arathi kũgĩra mũkebe wa ndawa ĩyo. Na rĩu ndawa ĩyo maheagwo rĩ, aheagwo akerwo rĩu ndawa ĩyo rĩ agwĩkĩra kĩ hau nyondo-inĩ. Ndagĩtarĩ, hihi rĩu kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera, wa mbere nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko. Hihi ciugo ciaku cia mũico kũrĩ arĩa matarĩ arwaru na mũndũ hihi nake nĩaratuĩkire nĩ diagnosed na cancer, makinya marĩkũ andũ megũkinya? Uria ingiuga as a medical practitioner and caring for cancer patients, ni no nende kuhe andu mwihoko. A lot has changed landscape ya oncology. Nie kuma ndacoka kuma training yakwa ni ndutite wira guku as a specialist for over 10 years. You could have been desperate ni undu wa tundu turia twakiri natuo. Na niĩ ndona handũ hena hope kana njĩra ĩrorete kwagira
ni uploadaga muno tondu mundu uria uratwirorera uria wi gicagi ekwale kana Githumo no twende kumuhe mwihoko tondu egwika atia twamutige desperate. So from the angle ya kuga atiriri, we've made great strides but we still have a lot to improve. Na wa mbere nie undu itari ndona in insurances tunegenaga muno twi ndagitari twandikirwo marua ni insurance tukerwo murwaru uyu ri cap yake ya oncology ni ici onogoro cover yake rari 5 million. Koguo ni undu ingenda kwira andu umuthi ni andu othe meyandikithie NHIF, andu andikia wira, the employers ma also write their people in for NHIF. Ni ndiri ndona undu tocio ni ndirakwira the numbers I see in hospital nginya private hospital ndiyuragia andu aya mathiaga ku na matina thondekwo in one day marari okuo na tondu othe matingĩiganĩra Kenyatta ri ni gũgĩkua maragĩkaga atia maragĩkuaga. But having said that, we still have a lot of work to do. Noguo ndamwĩra Union Against Cancer yugaga I can, we can. O mũndũ ena responsibility. O mũndũ athiĩ gĩcagi akarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ akamwĩra niĩ ndĩraiguire wathiĩ haha Gatũndũ ri nĩ ũgwĩkwo pap smear na hatirĩ kĩndũ ũkũrĩha na ithuothe ke twĩke atia tũthiĩ tũkarorwo tutikeiguĩre tha wamenya he mutumia wi nyumba na akoragwo muibu nyondo we in your own responsibility ugathi ukamugira onogo mukumutwara thika amenyeke nikiena kio andu othe mateka personal responsibility to fight this disease. Tushoke twajie na screening, diagnosis na ginya management. Screening ni moigwa the minimal facilities are there are underused twambe tuhuthire icio tuthie kuo. Number 2, tushoke twire thirikari yaca this is not enough. We need kurehe mammogram guku ni mwarehire x-ray ni mwarehire ultrasound riu ni tukwenda mammogram ni tukwenda andu trained niguo tugie access to the mwananchi hau ari tondu ngira mutumia thamburu ati athie Kenyatta ri ona muhe igana ri ona eguthia ne muthuri wake twanathio na mwacera muhe mundu kindu kinini akona kabangurite mutu gukira mugirite tondu mutu ni tukuri omuthi na twiki ati ana tuhune. So for screening, improvement of facilities no ngoro ni tuhotete gukinya makinya macio meri tumikite ri we can still make a lot of improvement. Tutoke tutume specialists to peripheral centers. Health is devolved, counties no mahote kuandika pathologists. Go train at University of Nairobi every year about 20 pathologists. O mwaka. Maandikwo in those county hospitals. Tutige kugia misdiagnosis to corona qualified people. Reading those biopsies and making proper referrals. Radiographers, radiologists matomoku those county hospitals. Tondu riu health is devolved ni ka area kanini urerwo manage. Mushoke mu train your own professionals there in your county government. Kugia nurses, oncologists, counselors, nutritionists. Ona tukiugaga oncologists a few adwa ya guku na muhurori, we can make a big difference. Tushoke to the treatment. A lot of the radiation you need onaga ina thina muno. There was one radiotherapy facility Kenyatta. 208 gukigia few private facilities. Riu kwina Eldoret kuratwika ni gukugia Nyeri and so on. Tondu ngiciria radiotherapy ta ya Nyondori mundu athia session 30. Riu we mutumia na wikaraga na kuria moyale ugo tukugaga. 30 sessions. Riu ni ciana ogutiga na ona woka guku Nairobi uri ikaraga kuniki uririaga na no muthe o muthenya o muthenya ragwa one mwali mugima we kwene uteko determine diet ire no menya atumia tungiuga ri nio marafeed their families nio matwaraga ciana cukuru no thiaga kiama gia atumia akagia mucango akona tubeca gathia kongerera mbeca cia uniform they are breadwinners riu wamweheria ati athia gathondekwo cervical cancer radiotherapy ikare Nairobi kana ikare kuria kungiri ciana ciake iririaga ki na leave a hand to mouth. So as much as the facilities have extended through Eldoret kwena radiotherapy facilities igire in the teaching hospital, in the private hospitals, in the NHIF is paying even in private facilities. Still we need a lot of improvement to go kinya these treatments hakuhina mwananchi.
ikinye kuria it's very good. NHF ni rakiriha chemotherapy no riu tukuhihie thavari ikinyire ki niguo mutumia uyu ri akarimagia na agathie kimo agathondekwo muthenya nuthu akahuruka thiku igire thiku icio ingi ni ekuka guthie kurimia ciana ciake ithie na mbere kuria na guthie cukuru. So there is a lot to be done. Na riu advocacy ri andu manegene muno dawa cieke atia cost ikuruke uria India ikaga na you know when we used to refer people ta miaka 10 ago India was very cheap. No uria mekaga thirikari yo ni njugi muno manegotiataga drug prices in the international market no ni andu 1.3 billion makauga na economies of scale mutwenderio kana muikare. Original drugs magoka Indians mageka packaging kwao thogoro kagwa by a third magacoka makauga tundu ithuĩ tũrĩ andũ maigana ũũ rĩ reduce for us even more. Ugakora thogoro ũcio ona nduonekaga kũndũ kũngĩ ona ndũrĩ America na ndũrĩ Europe. No ũndũ ũrĩa ũngĩ mekaga is that every hospital Apollo issue Hyderabad uraigua the government requires for them to treat 20% of their indigenous patients free. 20%. Ona cost ya ona ito international. Otherwise ndukari new license next year. Koguo ta radiotherapy facilities icio cia India kuma midnight andu aria mathia tondu wi private facility thirikari ndigukwira kiheanage free during the day kuma midnight ginya rucini Apollo Hospital maredietaga andu aria maroka free andu wao andu wao riu uria mekite ri we have seen the cost going up. Wewe mukenya wathie kuori part of what you're paying ni raithi yes ikurihira uyu ndurariha like the Indian mutire thogoro omwe and then number 2 part of the cost ni yago etagwo cross subsidization urarihira ucio tuku no ngoro no mahote guongerera uguo nekorwo bado is so affordable ri then so can we no hihi the disadvantage we have is that in Africa no ngoro twina big numbers ri tutire parameters of diagnosis. We are not together to come and campaign and bring the drug prices down. Tutire hamwe. Koguo tutira negotiate ya block. And number 2, I don't think we even take time to think about some of these things. Koguo those are some of the changes that we must do. Ogoro HIV drugs mutumia athia akariha igana. Na kahe original drugs. I still have a lot of hope for cancer. That the drugs can actually. Thank you. Kweho. Rero riu ni tukiridia. Ona toko igato. Nagagucia toko eta pano no tukumwita. Muthenya ungi na twacokera na mbere na kwariria maundu maya. Na twacokia ngatho muno thank you muno Irene. Agatheru no tugaithirie jamba icio igire tuciere thank you ni warrior ikije Sintanyo Kavu tugaithirie toiretu kairu na kahe na muthe na in-laws twacokia muno ngatho na thank you muno Dr. Gladwell Kiari oncologist ndu agutucerera na turuga tabarira no ne aguteithiriria wa itherero tugire wajikora twikire phenomena turuga wa itherero tukira guteithia wa itherero no menye na wa itherero ari na role yes wa itherero cio ri ku ari na role tondu na ndu turaga andu ari angi na kio kire ndaigua kia bata muno ndagitari agweta ni aikorwo drugs cia HIV ciringi ni igana ri ici cia cancer ikwa kumwana na turaga guthie macinani niki tondu nie njui ati niguo andu meyumirie na HIV twathire miciini door to door tukimeraga there is hope. Thank you. Na tutige kumahinyiriria tukimeraga atike it is not koguo na cancer ni guthira ona cancer ni ndu wa mwathani ndauga turikirie hau ndi ngatho muno wacoka ungithirie ngarana ningo mugeithia muthuriwe murata wako muno okay andu tuthiaga tuko twinawe na professor kuma thaa 3:30 nginya thaa 6. Asante. No giria ndo kwaria no ndungimagira gwika maundu make. Nima. Thank you. Ndero no giria tukinyerie hau. Tukauga ni ngatho muno kuri inyu inyuothe muratwariria tungihota guthoma maoni manyu inyuothe no tukauga ni ngatho muno na muthie na mbere ni tuko tukinengera ndagitari na atwino hato ni njui no counselors on now makorwo makimwariria haria muri ni njitagwo Njenga wa Mbui ngauga mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathe.